Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Tugeithanie uguo cia riera-ini. Niĩ nĩ ngenagĩra Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na gũndũria. Ndĩna gĩkeno nĩ kũmenya atĩ ithuĩ nĩ tũrekĩra ũira atĩ njerũ nĩ mũhonu na nĩ twĩtĩkĩtie nĩ mũhonu. Ũrĩa ũtetĩkĩtie rĩ rĩu nĩ akĩmenya ũrĩa gwĩka. Nĩ tondũ rĩrĩ Shaitani ndakuona wa kũmũhũrĩra rũhĩ. Shaitani ndarĩ na wa kũmũhũrĩra rũhĩ. No Mwathani witũ nĩ ũndũ akuire nĩ ũndũ witũ na ithuĩ tũtingĩkua. Ngai arogocwo. Niĩ ndĩna gĩkeno na ngaigua ndĩna kĩeha kĩingĩ mũno nĩ gwĩciria na kũmenya atĩrĩrĩ nĩ njũĩ ta mũthuri ũyũ nĩ ndĩmuoĩ ona gwakwa nĩ okĩte. Rĩrĩa ndĩmuonire ũguo rĩ nĩ nyonire tarĩ guo na no ũkorwo ndina kĩhĩtia nĩ anjũĩ. Toguo mũraigua agĩtwo Njerũ wa Thĩga na niĩ nĩ ndĩmũhũragĩra thimũ ngamwĩra na ũcio ũrakũhũrĩra nĩ Thĩga Njerũ. Tondũ nĩguo gũkĩrĩ ũyũ nĩ baba na nĩ rĩu akĩrĩ mũrũ wakwa rĩu na niĩ ndĩ mũrũwe wake. Rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ mũtiakĩona mũrũwe haha. Koguo rĩ rĩu gũtirĩ ũtarĩhĩte ũngĩthirĩ. Rĩu ũrĩa ũtigarĩte rĩ nĩ wa gũkũra na igũrũ na Ngai atũnyitĩrĩre. Ũguo niĩ njũkire ũguo ona itarĩ na atĩa kana atĩa na ndakiuga atĩ nĩ ngwĩkinyia gũkũ na maitho matheri nĩ mekaga atĩa nĩ mamenagĩrwo mũndũ. Tondũ ta rĩu nĩ ngwĩciria arĩa matarĩ manyona gũkĩigua makĩnjiguaga nĩ makĩnyona na niĩ ndakena nĩ kuona mothiũ maingĩ na ndaigua ndĩtigĩrĩte mũno ndireciragia Njerũ ona korwo nĩ njiguaga nĩ oĩkaine ndireciragia nĩ oĩkaine. Ndĩciragia oĩkaine oro rwĩmbo no kũrĩ andũ na nĩ gũkĩona ona gũkĩrĩ angĩ matagĩkinyĩte. Mũndũ nĩ etigĩre Ngai. Ũguo Ngai arĩ na kĩrathimo. Ũguo nĩ ngũgĩkena na ngĩcokia ngatho kũrĩ mũndũ wothe ũkĩte gĩikaro gĩkĩ na Ngai amũrathime na arĩa matagĩũkĩte. Niĩ ndirĩciragia ona raithi ũrĩa wĩ witũ wa Kenya twathurire atĩ hihi no gĩkagĩgo ũguo nĩ na Ngai onake nĩ amũrathime. Ndĩrauga hena ciana ciakwa ciũkĩte nĩ kũmeta ndigũkiuga magũgĩka atĩ ũguo makĩoneka nĩ ũguo sawa. Njerũ rĩu kaĩ ũrĩ mũndũ mũrũme andũ makĩinaina kaĩ we ndũkainaine. Kũinaina nĩ kuonia Shaitani atĩ ndũreũmĩrĩria. Shaitani gũkũ ndangĩtũkuhĩrĩria atomete gũtoma. Koguo Ngai akũrathime rũgendo ruothe rwa gũthiĩ na gũcoka na arĩa mũgũthiĩ nao mũkorwo Ngai amũrathime na arĩa na ithuĩ tũtigwo twĩna ũmĩrĩru na kũmenya atĩ no tũrĩkũngũiya nĩ ũndũ wa gũcoka gwaku. Rĩu hau hangĩ mũrĩkĩrĩria naho ndaigua mũkĩgweta ũhoro wa thabarĩ gũthiĩ. Niĩ korwo nĩ onani no njũrio tithiĩ no mwanake to wakwa no athiĩ nĩgetha tondũ nĩ wokĩrĩra thimũ citũ na ngĩ ya mwarĩ wa nyina
na tatawe tondu nä makå ruta wä ra må nene må no wa gå tå ria gå thiä te atä kårathiä atä gå te ha niä no njå ge ona kä aneanwo kå ngä korwo no kå gä na å hoti å cio nä getha tå gakä iguaga ndeto ä yo Ngai amå rathime. Muthee wauga aneanwo. My sisters, ukai na inyue o kugeithania tu kana kuonekana. My sisters, Mwathani agocwo Ngai anenehe tugeithania uguo cia rĩera-inĩ niĩ nĩ ngenagĩra Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na gũndũria ndĩna gĩkeno nĩ kũmenya atĩ ithuĩ nĩ tũrekĩra ũira atĩ njerũ nĩ mũhonu na nĩ twĩtĩkĩtie nĩ mũhonu ũrĩa ũtetĩkĩtie rĩ rĩu nĩ akĩmenya ũrĩa gwĩka nĩ tondũ rĩrĩ caitani ndakuona wa kũmũhũrĩra rũhĩ caitani ndarĩ na wa kũmũhũrĩra rũhĩ no Mwathani witũ nĩ ũndũ akuire nĩ ũndũ witũ na ithuĩ tũtingĩkua Ngai arogocwo niĩ ndĩna gĩkeno na ngaigua ndĩna kĩeha kĩingĩ mũno nĩ gwĩciria na kũmenya atĩrĩrĩ nĩ njũĩ ta mũthuri ũyũ nĩ ndĩmũĩ ona gwakwa nĩ okĩte rĩrĩa ndĩmuonire ũguo rĩ nĩ nyonire tarĩ guo na no ũkorwo ndina kĩhĩtia nĩ anjũĩ toguo mũraigua agĩtwo Njerũ wa Thĩga na niĩ nĩ ndĩmũhũragĩra thimũ ngamwĩra na ũcio ũrakũhũrĩra nĩ Thĩga Njerũ tondũ nĩguo gũkĩrĩ ũyũ nĩ baba na nĩ rĩu akĩrĩ mũrũ wakwa rĩu na nĩ ndĩ mũrũwe wake rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ mũtiakĩona mũrũwe haha koguo rĩ rĩu gũtirĩ ũtarĩhĩte ũngĩthirĩ rĩu ũrĩa ũtigarĩte rĩ nĩ wa gũkũra na igũrũ na Ngai atũnyitĩrĩre ũguo niĩ njũkire ũguo ona itarĩ na atĩa kana atĩa na ndakiuga atĩ nĩ ngwĩkinyia gũkũ na maitho matheri nĩ mekaga atĩa nĩ mamenagĩrwo mũndũ tondũ ta rĩu nĩ ngwĩciria arĩa matarĩ manyona gũkĩigua makĩnjiguaga nĩ makĩnyona na niĩ ndakena nĩ kuona mothiũ maingĩ na ndaigua ndĩtigĩrĩte mũno ndireciragia Njerũ ona korwo nĩ njiguaga nĩ oĩkaine ndireciragia nĩ oĩkaine ndĩciragia oĩkaine oro rwĩmbo na nĩ gũkĩona ona gũkĩrĩ angĩ matagĩkinyĩtio mũndũ nĩ etigĩre Ngai ũguo Ngai arĩ na kĩrathimo ũguo nĩ ngũgĩkena na ngĩcokia ngatho kũrĩ mũndũ wothe ũkĩte gĩikaro gĩkĩ na Ngai amũrathime na arĩa matagĩũkĩte niĩ ndirĩciragia ona raithi ũrĩa wĩ witũ wa Kenya twathurire atĩ hihi no gĩta gĩgoke ũguo nĩ na Ngai onake nĩ amũrathime ndĩrauga hena ciana ciakwa ciũkĩte nĩ kũmeta ndigũkiuga magũgĩka atĩ ũguo makĩoneka nĩ ũguo sawa Njerũ rĩu kaĩ ũrĩ mũndũ mũrũme andũ makĩinaina kaĩ we ndũkainaine kũinaina nĩ kuonia caitani atĩ
ati ndureumiria shaitani guku ndangitukuhiriria atomete gutoma koguo Ngai akurathime rugendo ruothe rwa guthii na gucoka na aria muguthii nao mukorwo Ngai amurathime na aria na ithu tutigwo twina umiriru na kumenya ati no turikunguia ni undu wa gucoka gwaku riu hau hangi urikiriria naho ndaigua mukigweta uhoro wa thabari guthii ni korwo ni onani no njurio tithie no mwanake to wakwa no athie nigetha tondu ni wokirira thimu citu na ngia mwari wa nyina na tatawe tondu ni makuruta wira munene muno wa guturia guthiite atia kurathie atia gukinyite ha ni no njuge ona kianeanwo kungikorwo no kugie na uhoti ucio nigetha tugakĩiguaga ndeto ĩyo Ngai amũrathime muthee wauga aneanwo. My sisters ukai na inyue o kugeithania tu kana kuonekana. My sisters